Gatho cia mwanya thengio muno makiria hari hothe uragitwo mukira ukire nyambe ngonyita ugeni guku ni gwa Kameme TV. Hihi we muhoro uratwo mukira ukire mwena uriku guku gutikire na kimanda gutikire na kanai gutikire na sumadotu guku no thumbi na ruhuho na ni mwihoko wakwa ati onawe haria urakinya mukira ukire miaraho ya umuthi maundu maku timoru gwe thayo kuria guothe ukire Doka ni tondu wa mohoro gitauna nigetha ngoro gikumenyithia maria andiki aitu matinda magituhungira kana maria mathite na mbere na gutuhungira gukinya ithaa riri nie geto Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutaimere mawathani ndo mwangi nake Maina ni awa adire wiki twina wagaki wa muthoni methaini ya utauri na njira ya cieko. Karibu sana. Ni tariki imwe ni mweri wa kanywa hongo mwaka ni 2021 matuko ni thego na no mathiite na mbere na gukihika ni ngorereri na makini na gone gukia bari ya ngeka magukorwo matari meka imwe kwa imwe twabe tuigire athiine wa mohoro-ini maitu akurumirira mwaki uri uratuthukire thukuru-ini wa iretu wa Buruburu guku Nyairobi arutwo aria marahanyukirio thibitari no mathiite na mbere na kwamukira urigitani. Umwe wa arutwo aria maronekanire makiruga kuma ngoroba-ini ya mbere ni ahuritwo mbica riri na waciari moritio matikagie naho tugoro tugithimwe kwa muginya kuria mwena wa Buruburu kuria mwandiki wito wa Ngoi wa Muiruri arathie na mbere na gutuhungira maria maragethie na mbere kuhanika mwena ucio na imwe kwa imwe atukoro twikimenya uria maundu maikarite kuma mwena wa Buruburu. The Deputy Regional Director of Education. Today the board has agreed to have a small break for the children, and the main reason why we have had that break, it's because when that cubicle got destroyed by fire and the fire engine arrived, so the place has a lot of water. It's not habitable. So we need to have some time so that we make that place habitable, the rest of the dormitory, as you were told. And also we need a group from the DCI is on with their own investigation. We need public works to come in so that they can ensure that the building is structurally stable for the students to resume. And also we need to invite the insurance so that they can come and look at it before we do anything. Therefore, I want to appreciate you parents. I can see some of you, we were with you last night. I can be able to note your faces. So we want to appreciate and request for your indulgence. Today, we are dealing with a crisis where there was a fire. Tomorrow or another day, we shall invite you so that we can listen and talk together. What the two parents have said, already the children have communicated. They have given us, they have written, we have given out the papers to the DCI, and exactly what the two parents have said, the children have said it. So we don't need to get worried. Now, we have plans when the children will come back. We shall offer them psychosocial support so that they can settle back. Remember, yesterday there were so many ambulance, silence, and we realized that the children needs to go to have a small break. And now we are saying, for the parents who are here, because there will be no child who will leave this compound without being accompanied by a parent, let us follow the procedure of leaving. And for the students, we know there are students who come from very far. Anarivoti ya Kihumo makiria neria tuthiete na mbere na kurumanira nayo mwandiki witu tugunda kumenyithia wa Ngoi wa Muiruri agithie na mbere na gukiamba hema mwena ucio na oringi thukuru wa iretu wa Buruburu Girls ni uhigitwo kwa ihinda ritoikaine kurumirira mwaki uri uraimirira muthenya wa ira nyumba-ini imwe ya toro na arutwo kana
na arutwo amwe marakorwo makigurara makigeria guthara mioyo yao. Aria marakorirwo makigurara maratwarwo thibitari-ini wa Metropolitan. Murutwo umwe nowe urakorirwo akigurara uru kuguru na angĩ 19 mari o thibitari no matirio gwatine. Kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyekana no thuthuria no wambikitwo urugamiriri wa thukuru uyu kiuga murutwo uria ukunyitikana anyitite itemi ari mwaki ucio ni egukorwo akiriha garama iri irakorirwo githio. Koguo tugukorwo tugithie na mbere na kurumirira kana tukorwo tukemukira riboti ino na nigetha tukorwo tugithie na mbere na riboti ingi. Mathaa-inĩ ma thaa 11 hwainĩ wa ira nĩguo mwaki ũratuthũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya toro thukuru-inĩ wa airĩtu wa Buruburu gũkũ Nairobi, na kũrĩa amwe a arutwo mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno gũkũ amwe marĩ nja. Arutwo amwe nĩ maragucirie ndogo na marateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Jama na wa Metropolitan kũrĩa mararigitirwo na kũrekererio. Ona gũtuĩka ũmwe wa arutwo arĩa maronekanire makĩrũga kuma ngoroba-inĩ ya mbere nĩ arendekithĩirio kũhũrwo mbica nĩguo kuona kana no akorwo nĩ araguraririo na njĩra o yothe. Wale wanaochunguza wafanye uchunguzi wao wa haraka ndio tujue chanzo cha ule moto ni nini. We don't have any fatality. The children who are gone for checkup, as the Mheshimiwa said, are being cleared. Kurumirira mutino uyu aciari nĩ marokire thukuru-inĩ uyu marĩ na matanya ma kũinũka na ciana ciao, ona gũtuĩka nĩ mambire kũgirĩrĩrio kũingĩra thukuru-inĩ mbere ya gũcoka gwĩtĩkĩrio. We had already controlled the fire because that fire, and take it from me, it was just in one cubicle in the Kingdom dormitory. Out of 45 cubes, only one cube was on fire. All the other cubicles are intact, and the rest of the school is intact. And the girls who occupy that cube are just 10. But it is unfortunate, you know, girls are cowardly, they panic very fast. Na ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, mutino ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ciũria nyingĩ amu ũkĩte o rĩrĩ thukuru nyingĩ cikoretwo cikĩgĩa na mĩtino ya mĩaki mahinda-inĩ ma ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Agio Kimani wa Ngũnjiri, tugithie na mbere. Arutwo aria mari nyitikanaga na mahitia ma gucina thukuru nĩ maruteirwo mukana wa gukinyaga igoti-inĩ na guthitangwo na mahitia ma kwananga o ũndũ ũmwe na kũrehe hathara. Mukana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ John Elung'ata thutha wa wongerereku wa ciĩko cia mĩgomo na gũcinwo kwa mathukuru mwena ũcio. Marigwĩtwo Batari wa Mwangi nĩ ũratũhinyĩria riboti ĩno na njĩra ndaya. Ikuhĩ ciĩko cia gũcinwo kwa mathukuru na mĩgomo ikoretwo ikĩongerereka na njĩra nene makĩria icigo-inĩ itiganĩte mũno makĩria gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũcemanio wa hinahi gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a thirikari mwena ũyũ kũrĩa mũkana ũrutĩtwo kũrĩ arutwo. Rĩu mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ John Elung'ata akĩanĩrĩra atĩ arutwo arĩa makuruhanio na ciĩko ici marĩikagio ngono na gũkinyio igoti-inĩ magĩthitangĩrwo gũcũngĩrĩria hathara ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Polisi tumekubaliana nao wawafuate hawa watoto wanaochoma shule kwa sababu kuwapata si ngumu, wako baina ya wanafunzi. Tuone kuna watoto wanashtakiwa na hata ukiwa chini ya miaka ambayo inastahili kufungwa watapelekwa kwa Boston institutions. Na tuna moja hapa Shimolatewa. Waende hapo wafundishwe adabu wakisoma. Lakini anafungwa. Ningĩ Elung'ata nĩ agwetete atĩ thirikari nĩ gũtabania ũthuthuria wayo thukuru-inĩ ciothe cia mwena ũyũ iria arutwo magomete na kũrehe hathara. Kuharibu mali ya shule ni kama kuharibu boma lao. Kama wewe mtoto wako akichoma nyumba yako nyumbani utamwacha? Ukiona mtoto anaanza kuharibu mali utamwacha? Anaanza kubomoa gari anaharibu, huwezi kumwacha. Vivyo hivyo serikali haiwezi kuacha wale watoto wanaonyesha utukutu na kuchoma na kuharibu mali ya shule. Elung'ata nĩ eranĩire gũtigĩrĩra arutwo nĩ marũmia mĩtugo mĩega thukuru-inĩ kũrĩa marĩnyitanagĩra na arutani na arũgamĩrĩri a matũũra gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Mtoto akishindwa na masomo achukuliwe hatua. Kwa sababu akirudi nyumbani atakuwa mkora, atakuwa mhalifu, atawasumbua wazazi, na ni haki ya kila mtoto kusomeshwa. Jana wetu wakienda kinyume ya nidhamu na wale ambao watapatikana ya kwamba ameenda nyume ya nidhamu, maafisa
wa DCI sasa hivi wanashughulikia hizo kesi. Mũraini wake County Commissioner wa Kilifi Kutwa Olaka nĩ ũrĩtio rũgamĩrĩri wa mathukuru kwaranagĩria na arutwo gũkũ makĩrora mĩikarĩre yao nĩguo gũteithagĩrĩria kũnyihia ciĩko ta ici. Walimu wengine wakuwa wakai kwa shule, wengine hawawezi kufuatilia matatizo ya watoto, na hiyo tunafuatilia na TSC kuona kwamba kama kuna walimu wakuu ambao wako na shida kama hizo tunazitatua. Na kwa saa hii tutashirikiana na machifu pamoja na maofisa ambao tuko nao hapa Marafa kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri na wawe na nidhamu nzuri, kuona kwamba wasiweze kuchoma hizi mabweni. Haruini ya Kameme TV mohoro gitaurito rakwa ni Bataru wa Mwangi. Yes, tugitigana na rivoti ya Bataru wa Mwangi neria ni mukana murito kuri arutwo magena na uigiriki na makimenyero na ono makoro makirugamio nginya bawi-ini tihoro wigie kugia na mitugo itakiagireire. Reke tuthie na mbere kuri andu atatu makuire na namba ya andu angi matoikaine makoro makiugura uru na kuhanyukio thibitari-ini itiganite mwena wa Limuru thutha wa mutino wa barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio ukihanika, mutino uyu ukorwo ugikuruhania ngari ya matatu na ngari nini gukirikana ngari yo nini niwe kugereria kuhituka ngari ingi riria ringanire na matatu uyu kiongo gwa kiongo na gatikati ka andu atano aria moima ngari yo nini atatu ao nio makuire. Komanda wa Vrithi Cia Traffic George Onsogo mwena uyu ni ekirite ndeto ino mukode kuria uritie matereva na huthiri ya barabara magie na uigiririki amu handu hau ni hakoretwo hakigia na mutino muno. Korana ni salie kumeta na Naikuru cia guthana niho acoka honeka ikuo na injuries no cioneka. Aria magurara tutinahota gutara ni igana, no aria magua ni atatu, no aria magurara ni kwagura o andu aingi. Kaimana kindu andu atano, andu atatu nio makua. No aya angi maimanisa ni magurara no maruta mekirwo kiria ngari matwarwo thibitari. Fareno ni rafatarania andu magiuka moke me speed nini uguo kuma hari uguo guthia Limuru one haronekana mitino muno. Watu kadhaa wameumia, wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali tofauti, na wengine wenye wamefariki wameweza kupelekwa katika chumba cha kufaidi maiti, na kulikuwa na abiria mmoja alikuwa kwa ile gari ndogo ameweza kupelekwa hospitali matibabu juu. Madereva kwa kutumia kwa hii barabara wawe wakiendesha magari kwa uangalifu. Ni rivoti ya kiha muno makiria na tugukorwo tugituma ndumiriri cia macaka kuri nyumba na arata maria aria makorwo magitigwo ni endu ao na oho matereva magakorwo magikiurio na tugithi na mbere kuhinyiriria makorwo makiri na uigiriki. Tugithi na mbere ndudu ya athuri ya Kirinyaga ni macemanitie mwena wa Sagana gutabana igongona ria gutema muti wa mugumo uria uri haria barabara ya Keno guthie Marwa iragerera. Mugumo uyu ni ucungireirie waki wa barabara ino kurugama haria uri na nikio igongona riri riratwarithio na mbere niguo korwo gitemwo. Wainina wakiaria nake ni urauma na thutha na athuri aya kana niwe wikinyitie haria igongona riri agitabanirio nigetha akorwo agigitumenyithia maria maragithie na mbere na mutaratara uria ukorwo kihuthika no gwatare kuria mari gutugo tukiuka ginya kuria county kana kuria mwena wa Kirinyaga kuria Sagana nigetha Wainina wakiaria akorwo agitwa ndandurira ciigie mugumo na kiria kiratuma wage gutemwo ta mitiri ingi. Wainina wakiaria kwero atia mwena ucio wa Kirinyaga mukinyitie maundu. Thengi muno Maina Kihumo ngai kwamukira na njira njega na kwa ihinda riri tukirugamite barabara-ini iragithi na mbere na ugiakwo ya kuma Keno gukathaga na guthie nginya Marwa no torio kiwi barabara ino gikoretwo igithie na mbere no haria tukirugamite kwa ihinda riri guku ni mwena wa Thagana haria ikigire gukorwo ikigera ha ikorwo hakiri na mugumo no torio kiwi gikoini ni ati mugumo ni muti ukoragwo hetwo gitio muno kuona ati niho mugikuyu atabanagiria magongona make na nikio muthenya wa umuthi niguo kuhe mweke barabara ino kana waki wa barabara ino gukorwo githie na mbere. Athuri a ndudu ya kaunti ya Kirinyaga makiona ni wega hi makoma ikiruta igongona na gutheria muti niguo ugicoke ikorwo gigitemwo na bara ino gikorwo igithie na mbere no gikona kwa ihinda riri kiango ngiaraniria na muigina wa gikundi giki kia athuri a kaunti ya Kirinyaga yagigitutariria hihi igongona ria muthenya wa umuthi bata wario na ringi mana tugwiko tugitanya. Thengi muno baba itu ni gwiko ikiranire na ithuguro akiambia na maritwa na njani hinya gugitutariria hihi ciigie igongona ria muthenya wa umuthi. Maritwa makwa ni Joseph Murithi Kanumbi kana Warutere na ni treasurer wa Kirinyaga Council of Elders
na tuyaha thiini wa barabara ino kuma Keno guthi Marwa. Barabara ino tene nio ciathomago etagwo Grit North Road imite Cape Town tukayo, na barabara ino nio irathondekwo 2 ways nigetha barabara ino andu amwe no uyu matuike magutaithika, na tondu hena mugumo barabara-ini barabara ino ndingihota guthi na mbere. Turukite haha turi athuri a Kirinyaga amwea na Gicugu ona Ndia nigetha tuhoere mugumo uyu na nigetha utuike wa Ngai atwitikirie utemo nigetha wehere barabara, na nituthinjite mburi ithatu. Mburi ya mbere ni mburi ya guthinjira Ngai nigetha etikire ya magongona, na uria ikago gutiri kindu kirutago no gutarwo itarurago igacoka igacino nigetha Ngai etikire, na nitucinire twamitarwa na Ngai etikira ndogo ya twarana na muti yathie twaranite na muti tuona ati biyo Ngai netikira magongona macio. Twacoka twathinja mburi ingi igiri nigetha irio ni athuri aya megwite kuruta magongona. Oguo nike tu thiini wa barabara ino ni guteithia andu aingi muno a Sagana, ikumateithia aria mari Maganyanya, aria mathia kugira Nairobi, ona to uguo na mbembe ona marigu ni kumateithia ni undu wa biashara mahota guthomithia ciana ciao. Na ni wega tondu ino ni project imwe ya project iria Uhuru Kenyatta ambiriirie, ni project ya Uhuru ni undu wa Big Four agendas. Oguo tukite tuyaha ithuothe ona thikari yothe yaha ikirorereria magongona maria mararutwo ni undu wa mugumo uyu witu, na nigetha twetikiria andu a barabara mateme mauthengie no barabara thi na mbere. Thank you muno Kihumo no waiko gikigwa kuma kwi treasurer wa ndundu ino ya athuri ya county ya Kirinyaga igwikorwo magigitheria wa muti uyu no gikorwo gigitemo ikuri andu aria ringi magikorwo mate gukinyita higo bata wa igongona riri andu ta Jackson wa Mbugu na Chege Maina Kihumo igongona riri ko ri na bata munene muno kuona ati muti ungiaga gugikorwo gigitemo kana ungiaga uko ugigitherio na igongona riko rikirumira makinya maria magire igwa hota gukuonekana maundu matari mega ringi gukorwo kwina kira tugaga ni kirumi na no gikorwo gikinyita andu aria maikaraga mwena uyu, na niguo kuheria maundu ta maya mothe athuria magakiona ni wega makoma magitabania igongona tariri. Maina Kihumo macini maturagithie na mbere na ukimurika kaunti-ini ya Kirinyaga na mohoro-ini maitu hwaini so gikorwo tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV maria makigie igongona reke gucokerie mohoro mwena waku wa studio guku ni mwena wa Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Thagio muno makiria wainina wa kiariwe muno cio wa Kirinyaga na no agiteithiriria aria wakiuga mati gukionga mati yakimenya muno makiria taithio tutinge kionga maundu ta macio matuko maria tukiri namo bata wa mugumo ni tugukiona uria ni uriko ni tugukimenya oro kidogo ona ni ugwa korwo ugitariria ni tondu wa muruta Jackson na Chege togwa korwo gikigweta na eroreria itu na ni wega athuri cio ni wira mwega marakiruta aria athuri atitanga gutumai. Tugithina mbere na kumurika ndeto ingeni ati ciraniro itahingagio ni atongoria ni imwe cia itumi iria mbeu njithi mwena wa Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua maheanite kiri gitumi gia kwaga gukorwo makiyumiria kwiyandikithia taikia a kura. Riri mihango ya wandikithia wa andu na njira ya kimumu irigereirwo gukorwo igitirihwo muthenya wa rucio. Kuringana na kamiti ya ithurano ya IEBC no andu 2,000 tu marikithia kwiyandikithia hari andu 8,000 aria matanyitwo kwiyandikithia thiini wa gicigo giki kia Oljororo tore wa Boy wa Njuguna aratuithiraniria. Vote registrar hari andu 8,000 aria matanyitwo kwandikithio ni kamiti ya ithurano na mihaka gicigo-ini kia Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua no andu 2,000 meyandikithitie ta aikia a kura mihango ino igitanywo gutirihwo muthi wa rucio. Mbeu njithi kuma gicigo-ini giki aria mateyandikithitie maugite gitumi kinene kiao kwaga kwiyandikithia ta aikia a kura ni gukua ngoro kuona atongoria aingi aria makoretwo magithurwo gicigo-ini giki makoretwo makimerira ciraniro cia maratathi itakinyanagira na uguo matirona itumi njiganu cia kwiyandikithia. Guku riria kwiriwa na guku kwiriwa tutikoragwo mbeca riria kwembura nirio twi mbeca na nirio bara citu tukorwo tugicibatara hindi iyo tumerie irio. Muingi uyu utariirie gutire tabarira ona imwe mwena uyu wa Oljororo yanjiriirio mangitanio nayo ona thengia wa thirikari nene gukorwo ikirekereria kigina kia mbeu njithi gia gwikuria thina uyu ukinina mayo mao na kunina nyota wa ithurano. Kwaga kuoya kura gwaku ri gutiteithia tugaga cia thua ndongoria itikinyagira mai na haria tukinyite tungirora miaka 5 ya utongoria
ayuthi a gicigo kia Njororoko tutiteithĩkĩte na project ona ĩmwe kuma kwĩ national government kana CDF ona kana nginya county government. Bici nĩ rakĩruta wĩra mwega no wenda gũcenjia kura ũrera ũthiĩ Njororoko kuma gũthiĩ nĩ igana na gũcoka nĩ igana tũtingĩhota kũhũthĩra fare itũ matirehe maũndũ macio mothe harĩa mũndũ arĩ. Maya magithiaga na mbere atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya ABC kuongerera thikũ cia wĩyandĩkithia wa kura nĩguo kũhe mweke arĩa matahotete kwĩyandĩkithia. Kaunti ĩno no ĩmwe ya iria irĩ na namba nini ya andũ arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia. Andũ arĩa tũratarget nĩ ayuthi arĩa moete ibandĩ kuma 2017 nginyagia ihinda rĩrĩ nĩgetha makahota gũkorwo magĩthurana mwaka wa 2022. Maya magithiaga na mbere mũhũranĩri ũmwe wa ihoto cia ũmũndũ na mũikari wa Eldoret Patrick Cherono nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka yathwo kuongerera ihinda rĩa wĩyandĩkithia wa kura nĩguo kũhotithia andũ arĩa mateyandĩkithĩtie kũgĩa na mweke ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Yes, na ndeto no tawayo ũgĩga kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura ũkoria ũ warĩ mũno gũtambũrũkia kĩhoto gĩaku gĩa gũcuka mĩtĩ. Tũgĩthiĩ na mbere reke tũhige kũrĩa Naikuru kũrĩa ndũgamano rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ethiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria rĩu mwaho ũmwe wa ene matatũ ũkĩhĩta kũng'ethanĩra na mwaho wa Central Rift Matatu Association ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩra gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Naikuru ũkĩenda ngari cia ũkui wa mũingĩ ikorwo igĩcokereria taũni-inĩ gatagatĩ. Marutĩte mũkana ũyũ rĩrĩ seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka atanyĩtwo gwĩkinyia gĩikaro-inĩ na mwaho ũrĩa ũrenda ngari icio icokio taũni gatagatĩ. Wang'ombe wa Maina niwe tũgũkorwo tukĩamũkĩra riboti ĩno kuma kwa Wang'ombe wa Maina kũrĩa Naikuru. Twambugu mimi ndio mwenyekiti wa Matatu Owners Association Nakuru branch. Leo tumekutana hapa kama washikadau wa kazi ya matatu na hawkers, na ile hasa kitu imetuleta hapa ni sababu juzi tumesikia kuna watu wanapanga mgomo leo. Tunataka kuambia serikali kuu mali yetu lazima ilindwe na serikali, na kama serikali haitaweza kulinda mali yetu, hawa washikadau watalinda mali yao. Ni kweli members? Ndio. So wale wanataka kufanya maandamano wafanye maandamano huko nje ya town, lakini town mahali biashara zetu ziko hatuko tayari kwa mgomo, sababu mgomo itadhulumu uchumi wetu. Juzi tu serikali imefungua uchumi, wakati tu tunataka kuamuka watu nataka tugome. Kamwe hatutagoma na tutaendelea kulinda mali yetu, na mwenye atadhubutu kuharibu mali yetu, sisi tutalinda mali yetu na tunaomba serikali itusaidie kushuga mali yetu. Asanteni. Yes, riboti ya kuma kũrĩa Naikuru niyo yakorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ, mohoro gĩtaũ rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ nginya mũthenya wa rũciũ tũrokanĩrĩra rĩkĩratha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ngetwo Maina Kihumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ tuma na wagaki wa mũthoni metha-inĩ atori na njĩra ya ciĩko niĩ gwitũ nĩ kũrĩa gwa Itang'a Murang'a County. We wa mwena ũrĩkũ? Twarie rũciũ, Ngai njega.